atumia kou mago magareke ngwire turenda kumenya Eunice case yake kinyete ku uragomera u mwarafu mukogoma mucoke mugomoke oku deportation oku deportation na ora ni nderiragiria gukua bethe ndonaga korona no hote kuya kamukanda ona ni ndiyite ri kau niko kaundu karia kahuthu cause wi muoyo na no mo exit so githe waku exit ndi gukiumira haya nduri ungi wi na ruo ni atiriri bile rabato muthenya ti wira uri ugoka kwambiriria ha mieri 3 we deportation wina ciana wina mwana tocio wi ugoka kwambia ha kaitangi kwa tu ndikanoke gukora mathina maria meke so ndakoragwo ndi murwaru ndaturaga na kitunguza pressure ya haiza ko no gutire mundu agutikira kia ngoro yakwa ni igane to ndamu kuona na nirio ria ihoya riakwa nguone na njitikie na ni ndetikia of which no wekira kironda gitageka atia tondu ndigwiciria ni ngetikia kana ni ngetikira ati uguo niguo gwekire atia uguo niguo gwathire na ngimera ni thengio na ndakene ndona ki ndona mwana wakwa na ndaiganira Ni ngatho muno ni undu wa guikara thiini wa tabarira ya kirathi gia Karo Kinyigo Mwaura. Ino ni segment ya This Is Me na kuma uria ngukwirite haria part 1 tumana wa Kiambu kuria turaraniria na Eunice Wangui. Eunice aratwira uhoro wa uria anakorwo athiete mabururi manaja kuruta wira, ni athiete Bahrain, agathie Saudi na ningi ni eriga gukorwo athiete Saudi o ringi, na aragitwira gitumi kiria kia mucokirie bururi-ini. Tugutigireire hau anyitire riboti ya kumakania muno ya gukora ati mwana wake wa 24 years ni akorirwo huruka we ari mwena ucio wa Saudi Arabia. Reke tumenye ahotire atia gwikura kuma kuri mumwandiki. Umenye mathiko ni marugamire riu guku no bara bilera haico muthenya riu tondu mocarire na niki hospital menye ni private wona niguo ndarihirwo ticket ya kuma riu Algasim gucoka Riyadh. Ticket igikinya thaa 5 cio tuku na ngituika ndirahaica ngari bathi ya thaa 6:30 ngakinya Riyadh thaa 10:30 na noguo gwathire. Ndakinya Riyadh ndionire mundu wa kuka kunjoya na nduingitwara Saudi gutire handu mundu athia maguru no ngimenya wabici hana haria stage mwashuka ndungithie wina rutha rwao wathie ku so ngeterera. Ndakinyire hau ndeterire nginya thaa 8 cia muthenya ndiri mundu ndirona ndingihura thimu menye ndiri na credit na ndiri na wifi. O madam uyu niwe wokiririe akihura thimu wabici akimuria kana Eunice ni akinyire. Ngwiciria nda respondirwo tondu hau noho ahurire thimu akinjuria Eunice wiku ngimura ndi bus station nduri uroka kuoyo asa akimoria ringi niki kiratuma niguo driver okire akijua thwa gwikara makiria mathaa 10 no ni tugucoka tumenye kiria giatumite njigo haha uguo thutha wa gutwiria uria twatwiririe. Ngioyo ngitwarwo wabici hindi ndari very weak ona nginya guthie ndiahotaga ona nginya kwaria ndiahotaga tondu no muthenya wina ruo ndurerwo gitumi ndurerwo uria kurathie ni kuhenio muthenya ticket ni ratumwo driver akijoya kidora wabici. Ndakinya wabici niguo ndagikorire airitu ria marutaga wira kuu wabici. Riu gutire mundu ahota kunjariria ni mararigwo mekunjariria manjiririe ha thimu yahurirwo kuma muthenya wa mbere ni cine bikishigana ithatu no mai ndaheirwo makunyua magicoka makijira ni uguthie accommodation ni kwa madam ucio mucie mwene wabici ni ari na karumu aigete separate tuko processor ni getha wike atia winuke no kindu kiria turenda ni ugutunengera thimu. Okay, tukiria na madam uyu ri ni ndamwirite tikiti ni oka no mumenye ndakinya communication itu no igutine tondu no mekundunya thimu tondu ni njui uguo niguo gwikagwo. Akijira wakinya ndukaneane thimu yaku nigetha tuthie na mbere na kumenya makinya maria makinyukitie. Ngimura hau ni Ngai ukuingirira. Ndagikinya ngiro Eunice utunengere thimu nigetha mucoke muthie accommodation weterere gwika atia. Ngimera indo ciothe ni ngumunengera no thimu no ndikumunengera. Makijira no, you have to, you know the rules. Ngimera I know but now
about my mobile. If it is not for this one, I could not be here. So this one I'm not going to give anybody. Akijira you must give me no. Uri gutire mundu urenda kwagio nani tondu I was very weak. No maraigua guoya. Mari atatu. Niguo metire driver onge mundurume. Agirwo riu oke ajitie thimu. Ngimera ndiraneana na riu ngiambia kuma riu stairs-ini. Ndakinya haria stairs-ini ri ngikara thi nginyita mutu uguo ni ndaririre tondu ndoigire atiri andu aya riu marenda kunengera neane thimu na tiga ni thimu ri ndingiakinya ngariu ni monire ai uyu mutumia ri tutikubicana nake ringi makinjira okay tigana nayo nduthie ngingira ngari tugitwarwo kwake mucii kuu niguo bara ikunenehera ndugecira ni yathira tugithie riu ni ndathire nyingirite ni ndakiwe karumu karia tuingiraga ndathire nyingirite ngikora ni kwari na iretu angi na to make them matter worse all the mari twari agent imwe mari maritanis kuma mawira mao meku uguo ndingitikirio kuingira na thimu kuria aya ni matunyitwo tutigacario teithio so no riu no ni ndegire nayo cio ndathire nyingirite na ngithii ngikoma tukorwo gituma trace muiritu ria wa wabici akifuatwo akirothi wira unisi oke ngicomoka ngithii lu sitting room yake ni madam umwe wa wabici ria tuma nao na driver ria tuma nao na muthuri wa guku riu muthuri wake we ndakoragwo agent no ni participataga makinjira noi gukudwagirwo ni gwikara na thimu ngimera ni njui na ni njugire thimu ndiraneana muthuri ri aragia we haha ri ngwiciria hari stage muma ri ni ungiguire riu ni urume uneane thimu ngimera ni njugire ndikuneana thimu na ndiraneana ona mwaca uti ndikuneana gukorwo gwe gukari muno makihura agent wa Kenya akijira units warega womia mutwe ri nduguteithika uneane thimu iyo nigetha uteithike ngimura riu ona ndirenda uteithio uteithio heri ndiria ndawendaga no tha ici ndirenda guteithio ni mundu na thimu ndikuneana no ko kwina thimu ikuneanwo uneane yaku na ndiaririe riu nao ringi kaire tugakirwo kandunye thimu kahuthire hinya kandunye thimu ndiaria na ngimura eta ni ndirenda muno mundu uri kundunya thimu tondu ngumuraga na moko maya makwa riu mkosa wara mundu uri ororaga na hindi yo hinyarite na thimu ndikuneana kiri tugakiambia kuinaina akiurio nikiriko taramutunya akimoria how can I take it by force she's threatening me she's saying she's going to kill me ngimona not only whoever will try to take my mobile I'll just use my hand and I will kill you othe magikira gutiri mundu urenda kunjariria makijuria thimu urenda gwikara nayo niki na nduri na wifi uri aragiete ngimera ni ndirenda wifi no ni njui thimu ino ni ndiri communicate nayo na ciana ciakwa makijira tiga kuona tatu ria kigu muno ndungihura thimu Kenya utare na network ngimera ni ndiri huragirwo na ni ndiri huraga makijira Kenya gutiri ndo cia riu marenda gukorwo maria kari nigetha ne ngimera ni kana ndina network kana ndiraneana o hindi riu madam uria mwene wa VC uria mwene recruitment agiuka agikinya haria riu ni ekuhuragirwo thimu units iregire kuneana thimu ni arero ure kwathe kurathie agiuke mukari taki ndikarite uguo riu ndio nginya ndihota kwina muka ndio asacire ciakanite ndikarite uguo akijuria units ni drama ire kora create ngimuria which drama do you know the meaning of drama akijira githe ndwagirwo ni gwikara na thimu rehe thimu iyo ngimwira no ino yakwa ndikuneana akijira no tuhuthire hinya ngimwira ndirenda kumaka uri ukuhuthira hinya ni ngumune no ni kumunengera uguo ndigwika atia o hindi umenye Ngai ni atumanaga ri mutumia uria bado ri thitimu Kenya akihurira thimu ahurira thimu turakiaria ruga ya gwitu akijuria ni ukinyire ngimwira ni nginyire wiku mwende wa office na thiurukirio ni andu taigana rimwe haha marenda kundunya thimu yakwa kia hinya maraiga ati ndingikara na thimu ati gutiri mundu tungi communicate nake twi Kenya itare na wifi na ni ndirenda wifi na ni ndarora ndirona andu aya ri mubango utari kunjuraga tondu mangijitia thimu atia so marenda gukat communication andu itu matikamenyeke uria mwire tugithe ndarakiigua gikuyu ambirie kuinaina ri niho etirwo ni aya awabici makimuria niki kurathie akimamburira ndiraria na andu a family kuma Kenya na ndaiga ndirenda gutunywo thimu njuragwo madam hau niho amakire agiuka emuhoreru muno na mai na tire akijira Eunice halas
ni uguo na ndukarie ringi na ndukarire ringi nengera Mr. thimu yaku agwikirire wifi wikare warie na ciana ciaku ucommunicate na andu othe nginya 3 days ithire urehe ticket wiki atia winuke ngimwira sawa riu nguigwa garumu separate ndigathi go communicate na iritu ria tondu ndina thimu na nindaheo rutha njike atia na ngikirirwo wifi kwari Thursday muthenya ucio ngithie ngigwo karumu separate na ngirukire giothe ukwenda kuria nitugukuhe niturikuru ngimera ndiri kindu ndirenda haha therie wega ndimwire atiriri mundu urenda guthie kana mundu uthiite mungikahitania na mwarafu ndukanaria irio ciake niki korwo ni raithi muno na ndingigwa thina ngiugo uguo and especially ruha ni mwage muvurutano tocio wakwa ino ni case riu umenye ni marenda kweherera case na case ino imoko-ini mao so ni tuiguaga guoya na ti umwe kana eri mwana igua makesi mundu ni arapoisonirwo wakeri ona ungikarwara ndukanetikire guthie thibitari hatari mundu ukurugamirire uwi mundu arehagirwo kinya maratathi ucaine na mandikitwo na kiarafu ni ingi muno marehetwo kuu magurukite tondu wathire ugithecwo cindano ugikira ndwithe wathecirwo cindano yake so ni hare ndari naguo riu hindi ndingikire atia ndingiarire irio cia guku tondu ndwikiria kingika atia ndagithire na ngirwo atiriri ni ningwirira riu ticket nigetha njike atia nigetha nyinuke ngikimera ni sawa karo process yo ri kuri andu mangonete mbeca ngigeria kwirwo exit ni iguragwo na ngatuma mbeca na ikorira na no wega kwi Ngai tondu mundu uria wekire uguo ri hihi ucio niguo wari njira ria angionire mbeca nayo ngigithie ngiheo wifi na ngigwo karumu kando na ngiheo mai suva ya rita 5 ngigirwo hau ngikiambia gucommunicate na andu mucii na mwiritu wi Saudi ngikimera uria gwathie riu ri ni gukwirira ticket niguo tubeca turia wari natuo no urakonwo guku na no wega ngikira andu mucii uria gweka no gutire mundu meterire anything uria gukerwo niguo megwika tondu riu ri thiku no irathie mathina no kuingiha mareka atia maraingiha agent ahurirwo ri aigaga no arageria hatiri undu ageragia madam Nogari nake no akinyiraga case na ni aritwo hihi ni gwetio ticket na riu Eunice ni gwika atia makigiana na kamwihoko riu ni nguka nigetha twiki atia tuthikane okay my brother na aria macangire ni macangire na ni kiria ndari nakio tukikiriria nigetha ndihe ticket madam uyu akinjira atiriri nigetha tumenye andu aya kana hena hidden agenda ri mbeca icio ndukana mane ni ni nguriha ticket na ndimirehe ki wabici Sunday morning ri mwiritu agitumwo oke njurie kana ndina mbeca nigetha ticket iriho ndamwire mbeca itirironeka tondu ni twaritie na madam uriku na madam uria madam agicoka akija uhe ndagika cigana na nyume nigetha thie njerie mundu uria wina mbeca cia Saudi umuikirie acigarure cituike cia Saudi nigetha tuhote gwika atia kuriha ticket ngikimura ni sawa na no gwekire ahangire agithie agicaria na agithie na akiriha ticket iria yarihitwo ndagirirwo ni kwinuka mweri 12 July na agithie na akiriha ticket na akimirehe kwi Monday morning nigetha travels Tuesday utuko nigetha nginye guku date 13 tuki process maundu riria atumire ticket wabici ni matukanirwo tondu wendi na mubango wao ndwari ticket wari mbeca nigetha ma print ticket fake tondu already ni mwende blocked na ndiri hindi ngaheo exit itagathie deportation nigetha ndarihia kioho kia deportation ri office ni oiragwo irihire mundu ticket so mbeca ici cingianyitirwo ni wabici nigetha ndikanagarimike kundihira ticket bado ngahuthira mbeca cia na riu ha ni ticket mareherwo guguthie atia mekunjira atia no nginya thie deportation makimaka na ngihurirwo thimu riu ndakirire njeteriria atiri tondu ticket uria ari ha ticket ni amenjikirie thimu-ini guo ndamenyire na ngikira andu nginya guku ticket ni eka atia uguo mena expectation no uroka ni ndiroka mande hwaini ri ngirwo pack indo ciakwa na ngiyirwo ni driver riu ni ndakinya wabici no kwambiriria kuni breaker news ati ndirainuka na ticket ni ndihite uguo mahenirie ngirwo Eunice now everything is ready and we are going
ni ndeciria ndathie ngatwarwo PLC tondu ndungi travel tari naki utekitwo ino PLC ya mwisho ni ndeciria ni ndireka atia urathie gutwarwo wiko riu ha matiri ndu manjira na ndanengero ndereva ningi ajokie tugithie ri riu ngicuka nigetha nyingire ri nderirwo anjirire na aca ndiragutwara Sakan ni ndioi Sakan niku ngimuria Sakan yes orere tondu ndije bado wifi ni yanyitaga ri muritu ria ngimwandikira ngimura ni ri nderwa ati ndatwarwo Sakan akinjuria ati Sakan iyo akire deportation wathi gwika atia ndugetikire githe nditumire ticket ngimura ni nikuo ndiratwarwo tugikioana ngitwarwo Sakan deportation na ticket ciakwa ndakinya kuria ri ngimoria guku ri ndoka gwika atia ngirwo you have a case you are reported you have a case for runaway ngimoria me how can I be a runaway and I was still working makijira we don't know but that's what we know ngimoria who reported me your employer which one riu hindi riu ningi ngigwa ni ndakua mama to wina meciria maingi ngimoria how can I be reported and yet the office have told me to buy ticket I have a ticket makijuria wiritwo no ugure ticket na ni moe wina case ndungiona exit na gutire mundu ngikuhe exit ithuĩ no ithuĩ tungikuhe exit and you have to stay here and wait for your exit ngimera guku ndikaraga riu ku ni gwathuka riu nakuo tondu riu ri niguo ri ndahinguka ndamenya no ni deportation deportwo waingira kuu no wona uru Karo tondu riu ku ningi ugikauma ni Ngai ukuharuruka no gukira andu maraigua ha vuta ni kuvute na omeguku mundu agagukunya kunya na ndurendwa wonwo mukiaria tondu kuna CCTV ati uko na kesi ya runaway na ni mtoto wako amekufa nyumbani ukiingia hapa ujue hautatoka ni guthira kana ni Karo ni ndarerite ona maithori makire maingi mwiri ni ndiga Ngai aikomati athirite tukigiana na ngimera ndirainge ndetirwo nginya Kenya nzere riu meku marugamirire aria riu maraigua Gikuyu na aria maraigua Githweri ndameraga excuse me ni ndirenda mundu wa ku interpret hindi ora mera njigua kiarafu giothe ngaigua Githungu hatire ruga itaiguaga mutigo ku interpret tondu kesi ino ndumiui wamioera ha na hutiro nduranjiguithia na guku ndiraingira we unataka kubishana na Mwarabu kwani nimeletwa hapa na nani na Mwarabu sikai twagianira kwe mathaa mau na ngimera ndiguikara kuu ndereva ru arahura thimu ofisi ya kamera ni aregire gicokio ngari tugicoka wabici riu wabici kuti mundu ungikwariria riu mena ururu niguo ndathire madamu akijita riu ngingirio karumu ka manager magithaitha ngimera atiriri murathaitha inyuĩ nĩ inyuĩ mũranjĩtirie mbeca ndĩhe ticket and you know very well people at home are mourning there is bill mortuary bill why did you ask me for this money hakuhe aturie maru akijira nginya mbeca icio ni ekucokia 40,000 akajira atiriri we never knew ngimera ni muwe if you did not know how comes I stayed in accommodation the first time for 3 weeks you are not responding you are not picking my phone you never talk to me so you knew very well that I was broke that's why you did not want me to come back here I will not go in Sakan aigwo guru akaigwa ni ekuguruka turukizira ndina yara na wiri ingifuatwo ngorwo gwake ri we nwe ugucokia tondu mundu rana we makorogo meja na maticokaga wabici tondu iyo ingiuka gwaku nyandike ri njure ri no nyire tuonane nawe na ni he mbeca iria urihite so ru marenda njeherere na nikio ru haria ndaigitwo bus station mathaa 10 in case ingiona undu ingihota kura ri njure nigetha ngoragwo itari moko-ini mao ndiye akiambia kuhinguka ngirega na ngimera accommodation ya Sakan ndirathie I have ticket you told me after ticket you will give me exit riu ni gwathuka ni ndatuika andui yao tondu ni ndakararia na ni ndarega magithaitha nginya kunjiraga ihi ukuthii wikare thiku cigana 5 ngimera ko ni thiku 5 ri ni ndirenda manager nawe mundware thie to file tucoke tujoke accommodation o muthenya mukandwara ngasaina haria hagisainagwo thiku ici 5 cia thirare ngiheo exit matirenda ugo tondu rendo thio udampo oku thio ikare wewe herere ngirega na ngicoka accommodation
ndu ni watuika adui thi gutiare Monday Tuesday hwaini githie dietereirwo ni ndireka atia niguo nguinuka ngira ndo gutire kundu ndirathie Kai mwega na ndiroka Madam Nogari akinjira akihuru kwanza hindi wa hurire thimu direct akija Eunice ni ndirenda kumenya uria kurathie tondu we uratwirire werwo ticket na nderwo ni andu muci ati nduroka niki kurathie gimera ni ndatuika ndi mbroke wina tigiti ndi nayo ticket ni rekire atia ni rakinyire wi kuriu ngimera kuri ande ni kwa mwene wa vici muci nikuo hingirwo uguo ni ndire handu ingiuma nja na ndire mundu ingihoya uteithio riu hingirwo ku iri itoya atiriri ngoka ri tondu ticket niyo maretagia na ticket ni ndaneana na thaa ici ri ndingika atia nginginuka gwiciria are live page ni yake so no kuri andu makiboroaga ndwagaga mandu yona riria wi thina-ini agent akirwo Eunice ni amuripota kwa media ati ni momo kuri ari ni muhingire na arahoya uteithio so rocini ri kindu kia mbere ai kuhurira thimu kundanyandikira message ati umeni report kwa media Gimuria nani amekuripoti Gimuria mimi kitu najua familia sasa inalilia kila pali mtu ako na page ya FB kila mtu juu bill inaendelea kufanya nini kuongezeka na hawajui nini kinaendelea akijira ati ni wewe umeniripoti kwa Inoro Gimarta kama nimekuripoti itabidi juu nilikuwa jana niende home sijaenda na hakuna chenye ninaambiwa so mimi nitaendelea na hata tutazidi agetumire madam hau nduka gitunywo wifi atrokira na ukaria kijure Eunice I gave you my wifi to talk with your family now what have you done Gemoria what have I done you have reported Rusi to media Gemora me have not reported her what I did I just told them the truth I was to travel yesterday and you know very well I have ticket but now I'm not traveling what do you want me to tell them I'm still going and I'm not going akijira bring your mobile gitunywo na magikate makeruta wifi akinege tonda merite mugikanyuma wifi ni thimu yakwa mugeka atia mugikanengera gicokerio thimu ndiririu na wifi kana do communicate ngai no ngai ni ndare na credit ni ndare na tuvesa twini M-Pesa ini ngigura credit ngihura direct ngihurira he mwiritu wa my brother wetagwo Rosemary mwiritu ucio narutite wira muritu piu kuma day one ngimuhurira na my cousin ungi wetagwo Lilian Jerry andu acio ni marutite wira karo piu ngimwira Jerry ni ndatunywo wifi no mugurire ki nu ndeigwa ru ngimera cause already guku nio marahanga na ndu no watunywo hingo cio we communicate na no magwikirire credit tondu ndamenyagira ndi nayo yathira ni uguo akijuria ngai riu tata twika atia ngimura riu ni ndiui na ndirerwo no nginya thie ki deportation na ndathie deportation ni nduikane mugathikana tondu ku ngauma ri kija tata ni tukugeria reke njuge Maritanis maria makoragwo Kenya aingi mangigwa kesi yaku ni makwaragiria makageria gukumiriria so riria riu hakinyire guru nao ni marageria gucaria andu aria moe kuu undu mundu angiteithika my NGOs andu mangigeria gukinyira ki kuria riu riria rucia igwire uria gwathietagwo rucia agent ucio ri ni da o mundu okoniwe karo wahurira thimu ukanjuria ati wiku kurathie atia taya namba ya agent waku akahurirwo agent ni kurumana rumana to ni ndirikana rimwe ni anjirie hindi riu twariha tutarahanjirie atiriri Eunice ndugacoke nikikira tumotithio kihe andu namba yakwa ndiratinda ngihurwo thimu ni andu ingi ndukahocoke kuheana namba yakwa murehe ticket uinuke ngimura rucio na ndugucoka kuhoywo ringi ndiramenya ni uhiki ndirenda tondu riu wina bitterness ndiramenya ni uhiki ndirenda guka no agora makani ucio komete mosari ndigucoka kuheana namba yaku ringi riu ri guku mucie macaragia o mundu wanaigua mundu wana koronaga kesi niwona ikiambiriria Rusi agikorwo ni arakinyirwo muno ni andu aingi akiambia gwika atia kuigua guoya tondu ni ndirikanaga riu niho hakinyire kesi ni athie embassy
na sorry to say ni ati ni ndare na namba cia embassy na kumare ndaingiririo guo gutire hindi taragia na andu acio embassy maka brutik lakini akuta mtu ata respond ugituika riu ri ni ndarega gwikara deportation thikũ 5 na ni ndaripota riu ni mambia kuigua guoya tondu riu ri ndi nyumba na ni ndaiga ndi muhingire so no nginya rwe juu chini nyume nyumba matigakinyirwo ngorwo ndiki na no igwo kwina maritani mangi na watirendo mamenyeke makimesaria minti cia gukinya embassy nigetha riu nyume na embassy tono ni ku authorize twarwo ki deportation ndiko ya gatatu ri niguo gwatwikire riu ndutwo ndwarwo embassy riu nderagwo wakinya embassy hau muri hena ka advantage kanini ngikiyirwo ni driver ngitwarwo embassy twathie embassy ni twakorire Mr. Waweru na ukiwitogwo Mr. Shogi riria manyoni na indo twathie nie na driver na kairitu gaka karutaga wira wa office-ini gakirina no riu niko kakihuthikaga yanda twakinyire ri Mr. Waweru nwe wambire kuma nja akiuria niki turenda no waingira gate-ini ya embassy kindu kia mbere thimu yaku tige haria gate-ini kugutingiragwo na thimu tukiingira turi atatu tutanaingira hau njari ni aturirie niki turenda niki kurathie no wina thina riria nyonire ri na ndamu briefera ri ajirire we kesi yako tini naijua athire akioya thimu Karo akihingura WhatsApp uguo akiruta bisha yakwa passport yakwa ni wewe tini nilisema kitambo sana uletwe hapa embassy kwani ulikuwa umefungiwa huko ingia tukiingira thiini akijari muheka rugano ngimuheka rugano akijana riu we utakire na mahitia we agikorwo uturite wira ri ndurira na wiri ni ndiriga we Kimboi metagwo Makimboi ni murasha ni ndiri Kimboi akijira okay ucio ru Shogiri ni oike arafu niwe werirwo ahure thimu wa office yakwa moke na contract cigana igiri ino ya ndaumire nayo Kenya na ino ya guthie kwi employer ya keri nigetha mamenya atiriri ndabrokirwo niki nona riria kwahurirwo ri no tuigua akiarafu aria ni maugire matire na contract ya keri riu Mr. Waweru agicoka kurinya kijira nona mahitia maria mwikaga ni kuma kwi employer wa mbere ugathie kwe wa keri atire na contract ngimura ni ndetikira no tutiui ngimuri akijira kesi ta ici ri ni nyingi muno guku okay ngimura atiriri niru iko kesi ni nyingi ri ni kinye riri kumuoyete ya guteithia andu tara ithu tutoe ati wo nyumba ya mbere wagirwo ni guthia yakire na contract hau ndatwarithirie muno akijari uri akibia kunihoji mwana ari wa miaka igana tugikiaragia akijira na riweri no menye thina aku ni kumia mutwe waregire kurehwo asakani niki ngimura ndingiuka toru ndiari na case na ni ndiwendire na case na riu ndakora ni fairirwo case mundu ucio fairite case yara na wiri agiwa ni ndaiyite ri gugutwika noguo toru case ya mbere ni ndeka atia akijira riu ri ithu ni ithu rutwa ku authorize uthie deportation within 7 days no gakoro okay nitugo exit agikorwo wina ticket na ndwagirwo ni kuriha ticket riu nona marambia guikaniria yueru tondu ino ni uu ni mbarozi wa gwitu ri na ni akijira thie kuria ri na ni njeterire thikũ ici ciothe ri ndigethie na mbere na gweterera thikũ ici mugwanja ngioyo ngitwarwo Sakani hau niho thina riu kunenehera muno Karo no waingira Sakani ni wakinya ni uguo hindi riu ni twe mweri uriku riu twe mweri wa mugwanja kai kuma riria mwana mweri wa 5 ni wathira tondu kwari 17 waingira mweri wa 6 niguo riu ni wathira riu twe mweri wa mugwanja ngingira ku hatiri undu ugacugurikirwo muthenya ona umwe ni ugokira ku ukarira ugakoma Karo ni nderiragiria gukwa riu ni kibando de deportation cause urathikiriria maundu maria marario tondu mwato winamo na no uraigua no riu uri uraria ndaramenya we ni riu uragerera andu aria riu maiguite kesi ri ukiambia riu kugiginyanwo piu uyu akageria hake ukorio ukinyitie ku
ukumera ukinyetie kwe gutire handu we ukumera okay aria me Kenya ngero mutume hana gatumana ukagerio hakirio Ngai wagiukire kesi yakinya riu kuria embassy makiambia gusukumwo ri Wanjiru uyu ndahurukaga ndimugwete tu ndimwite Wanjiru athiaga nginya embassy agathie nginya ku hatire handu uguo atakinyaga na ticket iria ake make sure eguikara nayo egutura nayo ati muthenya uria ngero ni ndaheo exit nyaga kurehera ni akarehe na kira igakorwo iguru ni etikirite tondu ni kuri penalty ni etikirite ni ndaikara atumia ko mago magareke ngwire turenda kumenya Eunice case yake kinyete ku uragomera u mwarafu mukogoma mucoke mugomoke oku deportation oku deportation tondu ni maraigua ruo ni marona ru ri kiundu ta giki gitibati gukorwo gikite atia gikinyite haha Ngai no agicokire agigiuka thutha kunina riu ningi ku tondu ndirikanaga ndaikarire mweri wa 7 wothe naguo ni wathira wariraga o muthenya riu twagiteithagio ni YouTube ukaingira ukona uyu ni karo ni na story ya Mukenya uyu ni akina Ringuge akina icio ciothe icio nicio citumagiririo kiga no ni ndionaga ndigukuhitha ndionaga ta ngacoka Kenya ndi muoyo na ora ni nderiragiria gukua bethe be ndonaga corona no hote kuya kamukanda ona ni ndiyite ri kau niko kaundu karia kahuthu cause wi muoyo na no umo exit so githe wako exit ndi gukiumira haya nduri ungi wi na ruo ni atiriri bile rabato muthenya ti wira uri ugoka kwambiriria ha mieri 3 we deportation wina ciana wina mwana tocio wi ugoka kwambia ha kaitangi kwa tu ndikanoke gukora mathina maria meke so ndakoragwo ndi murwaru ndaturaga na Kitungu Saumu pressure ya haisa ko no gutire mundu wa gutikira kia Kitungu Saumu marafiki wenzako ndo arakwira wa Saumu uthigithie maguru thigithie mutwe ukome mweri mugwanja ri riu mweri wa kanana ri niguo agent adumire ticket agent wa Kenya akituma ticket tigo kena ndakenia ni kumuruma ndamurumire tondu by the way no ndamurumaga hatire bata wa gwitua mwega ukire na ruo ndamwiraga riria nyama igathira cia mwana ri ni njue ni mukare aki ni mukareherwo mahindi munywe thuvui horo ucio giki atia tondu riu urarigwo atiriri niki kiragiria riria ndumire ticket ri ndamuririe wadumira ticket yake ni yakwa ndarihire tene ino ri tuma kuria gukwagiri riu arenda kuhana tare kuni surprise kana tare ki no ni ndare na ruo tondu augite Ngai nukariria kenda ni gukena ngikena ndungikena ticket ya gitumo gikimenya kesi ni yathie thuru no ni ndamenyaga kwina andu aingi piu karo mamomboraizaga uhoro uyu gutire mundu aiguaga uhoro uyu akahorera ohoria waigua maritani mothe gutire mundu tageragia gu pray part yake na mweri kenda tugiko niguo tureka atia agent itu nitwinukire twiriri twiri twarehirwo ticket wa express kuma Saudi guka nginya Kenya na ndoka muthenya muru no ni mwega tondu no ndakinyire ni muthenya wa ithurano andu othe ni hindi mathire guthurana no guka gukuya airport wi kindu muhuko nduri wi mbeca wi tigiti cia gukuruta kuma airport nginya muci haya thaa ici ri urarigwo atiriri uguka kwambiriria ku uguka guthie ku kwa my brother wa mwaombolezaga kana uguka guthie yani riu nduriri nduramenya wi mutukanire okay mwiritu umwe ni ritani bitagwo Sofiri ni aromagirira kesi yakwa muno na kijira Eunice nita make sure nimeamka mapema niende nichaguane mimi nitafika airport na nitakuchukua nake mwiritu ungi wa mwiri wakwa murata wakwa nake wageragia muno ri kurumirira ciro uyu ri akijure riu wina tigiti ngimwira ndiri ni ajikeirie 1,000 akijira wona wakinya ri ndukage tigiti wa gwika atia na guthie mucie karo ngeinuka tigukena ndakenaga mbithe ona sakana andu aria maiguire ndirainuka magiambia gukena ri ni ndiakenaga aca kire ngiumire piu kinya mutumia umwe muikamba akijure tiriri na kwa nini hauna furaha Eunice na venye wengine wanasherekea
Ngimwambia mimi ninasherehekea nini? Mimi mtoto wangu amekaa mochari miezi 3. So hata sasa inashinda nenda. Kuanzia wapi? Akijera ni pole ucio ari mugeni ndakimenye. So ruo nage ukira ndari kagwatiriri Ngai. Biro ya ngirigana nari. Mwathani ikuma ku. Ya mochari yakinyete ngirigana ria kindu. Okay, Kikuyu Hospital o muthenya kurara after 7 day ne ngiri na 50. Niguo. Yo rundu kimitare mieri 3 ri. Ndu guthengio wiki iri imwe yarihitwo haria. So ne ngirigana ria kindu. Uguo nie ri bado ndoka ongiriraga. Kuria Ngai niki giatumire ndaumire ni thina. Ndacoka na thina munene. Gukira uria ndaumite naki ndire mwana. Ndire mbeca. Ndire giikaro. Ndire kindu ndi. Mwathani nguthi kwanjiriria ku. Kaigua ruo. Gacoka ngaga gwitikia anga ntitaguo. Okay, Ngai akirio mwihokeku. Ni twagiukire na tugikinya around mathaa ma 11:30 ugu hwaini na ngikora muiritu ucio witagwo Sophie tondu mucii no manjirite ndakinya ri oko ne nguona Uber ri Joy Juke marihire ki marihire tondu my brother uria ngiandumire mbeca ri anjiraga hari ari ndangihota gwika atia no ni kunjeterera gikimbera ni sawa muiritu ucio ni anjoire na Joy akinjira atiri andu metagwo Heart na ni mahe tigiti waku wa gukurihira nginya kwanyu mucii nikio ndoka gwika atia kugira ndoka gukugira ndakinya riu ngiuga atiriri ndaga mubatha ici ri ni ndiri kindu muhuko ndari ha ngiri igiri cia Uber ri ndineteithia nikijike atia nikithie na ngari cia kawaida tukiria na mwiri tucio ngimwira reke ndige kuoya ki reke ndige kuoya ngari ya Uber reke njoe ngari cia akija uko sawa ngimuraya niko sawa akija sawa akijoa akindora nginya kuria ngari cia guku ihaicagirwo ngaica ngari riu ri guku ni ndaiguite andu matikerwo riu ni wona tondu ndaturaga hingo ciothe njiragwo ngamatiria mwiritu ngimwira ndukamere riu ndamerire ndaikana iterere ndakinyire airport riu ona njuragia mamu wiko mamu kinyite ha mamu ni uroka ngamera ni ona ndiui kana ndiroka kana ndiroka ona ndiui ndirambiriria ku hindi yo reke ngwire ndwarire mutwe urandia tondu ndariko nguthie ku okay nigo ndakecire ngari ngiuka ndakinyire guku mathaa ma 3:30 ngiuka nginya guku nilipokelewa na my daughter na mamu uyu muona haha makinjira karibu na ndukarira ringi no riganirwo ni macio mekikite tondu wakinya ngikemera ni sawa ni ngikoma ndakoma the following day ndiahotire gukira hindi baru ni ciaturaga piu mutwe ni wandiaga na ciuria ngiri na igana ni ndakinya yes ni uyu ni ndakinya kwambia ha ndirenda maombolezi tondu maundu maria maritio ni maingi riu ningi woka kuomboza tondu ona ni kure maugaga maombolezi kukerwa atia atajuta kwa sasa hiyo mtoto amekaa mochari sana bili itatoka wapi aregire turikie mathiko niki nona no rugutire mundu ramenya uchungu wake wa mwana okay gikara the following day diokirire uri githi cukuru ndi akiri hinge my son nagi ukoce class 8 kijuria mam niwe ndari no ndungiriu ni akena ni ona mamu wanyu nioka mam ko tarokira ngimurahe ni ngukira riu mam ni ungucoka wira ringi ngimwira abohorere uguo akijuria mamu wahorera ri namenya ndi class 8 ni ndarenda kunjira na thie ndarenda thie ringi no ni ararigwo ati riu na ndi class 8 ri guguthie atia ngimwira we tulia kwanza tutajua nitakwambia mamu ni guokire akijuria riu ri niki uregire gukira ngimwira ni ndirareo ni mutwe ugwati akijira ngikoni mutura kuria kiambe wiki atia kiambe uhorere haya riu niguo ndakiuririo riu my brother ake ahorera thimu akijuria riu ri
ureciria atia ngimura ni ndreciria horere no korwo Ngai ateithia ri na ni njui ni eguteithia ri no tuthikane Tuesday of which ndiui tuguthikana atia no ucio niguo wendi wako kaire tukako my brother nako gakihurira thimu kijira tata to ndirarugamirire githurano ri ndarikia ni nguka tuonane tumenye ni atia ikimura ni sawa arikia ni okirio guku tukiaria kijira tata ndukamake ndakuria riri ogakinya pesa ni ikerehe na nituguthikana ikimura ni sawa kijira rucio ri ithe twandoke thie Kikuyu ngatarithie bill ngimwira tiutarithie tumenye kijira kithi nawe ukoka gwitu riu ni hau Kiamburi tucemanie nawe na baba munyinyiru brother yakwa tuikare thi tumenyere tugwika atia tuguteithania kikimwira ni sawa uguo ndakinya Tuesday tugitinda Wednesday Thursday niguo ndokirire ngihariria ngikuruka nake agithie Kikuyu agitarithia tugicemania mucii kwa my brother ndoragia atiriri twambia maombolezi unajua tu kawaida ya watu sio wote wanaku understand tukuomboleza nginyari ni kuri mundu ra understand kiria giatumire ndugamie mathiko gutiri ni kuri mundu roende deportation aingi moe ndaturaga wira ni agithire agitarirwo na agiuka okari akijira biro ya kinyana aruto gweka uguo tatae we arataria we nao na dada arataria nao nani tucarie o mundu atuhekirie gwika atia ni nguhingura FB nawe o mundu eke atia turihe riu ngimera ni kwanja ndiri na arata riu ndarigagwo ngumwera ndi na arata ariku aria ndari nao ni mahaire kiria mahaire na gutiri mundu wamenyirira gwathire niguo kijana sawa tugukimenya ni atia tuikara mwire tu witagwo Sophie wa Jiria airport ri akija Eunice naweza kukutembelea tuongee ngikimra ni wega we nitembelee tu akija nitakuja kesho ni sawa no o gwake ari ndeiguaga kiruo kiroka itaramenya ni kiriku na ngiambia kuyuria atiri to tugathikana Tuesday ni Ngai ni eguka ri ngathi guthika u ngathi ni kumenya no ngathi guthika asa ngiambia kuigua ruo rwa kunjira atiriri we unjiirio kiuga atiriri ririo ugakinya Kenya ukona mwana waku ri ni ukahona na ni ugetikira ni maneka atia riu no uku understand ati ndina ruo ru andu are kuria ndimuone na kurutirwo mwiri mundu ni arihaga riu ningi nwambia gwitia andu mbeca riria mwiri tu witagwo Sophie okire ri ngimwira akijira Eunice amini Mungu na kama hiyo ndio itakuponya lazima ufanye ngimwira kweli ngimwira sawa gira kaire tuko kama my brother atri Jerry nyita makakoro no nyone mundu kundwara mosariri thie ndutirwo kagirire anga no hone tondu ndiraigua ta ndi muhonu na ndiraigua ta njitikirite no nyende tu kumuona akijira tata no amenya kaundu kautika huthu ngimura na niri ta makano thie iria giki oguo ni nguhurira riria ni ucio cousin yakwa tukagutwara uthie wiki atia uthie umuone ngimwira sawa na hindi kwari Friday Ngai atomanire hindi Friday hwaini madam Nugari akihurira thimu ahurira thimu ri tondu ndamwirire ndakinya akijira ndirenda goka no ndambire kunjira kuria ngathi ni gwacokire kija ndirenda goka no gwaka meme kuria ikoragwo ngimwira aca ni ndiui akekinjirira ngima no njerie mundu ukindehe akija no nguka wiki ndungika atia ndungiura nkimura ni sawa akija no goka tene nkimura ni sawa riu niguo nitwabangite Saturday nituguthie kuna mwiri na hani ndetwo uguo aria migite ni meguka na kakaire tugaka my brother ngikera bado ria gwathie toni wa followaga kija tata ndukamake ni ndingeka atia nake mwiri tu Sophie ngimura sasa hata utaenda tutalala na wewe kesho yake tufanye nini turauke huko akijira akisi Mungu ujibu maombi haraka kwa sababu sasa hao chenye kitapatikana tutaenda huko mochari
tuwapembeleze kwanza, tufanye nini? Tufanye mazishi. Kwaroka gukene twakihingurire rucini rwa tene na tugithie kenjuge Ngai ni Ngai, karo Ngai ni Ngai, na ndukana make ni uria andu marauga, wetagirire Ngai. Nie twathie ni ndaheirwo platform ni Kameme na Manyari agikiheana karugano kanini na kiuga turenda tumuteithie mutumia uyu kuthika mwana wake, tondu ni moigwa haria arathiereire Saudi na haria okira na haria mwana wake ekirete akwirire, uguo ndari na mbeca. Tareke ngwire ni kuri Ngai matu-ini within kindu ta ndagika 30 uguo ri wa 10 wari na 10, wari na 50, wari na 20, wari na ngiri yake, wari na kigi yake, nie ni ndatumirwo mbeca na ngiuma kwa Kameme ri ndari na mbeca ciarihire mochari na ngiria kwenja irima tondu gutiri, yani makinjira ati muci makinjira ati tondu kuria ni hari kaundu kau ka ithui ni twabangite mathikona ni marugamire ri kuu kungi ni inyui. Nie kiria giothe kionekire kiarugamirire undu ucio wothe na ngiona Ngai munene. Irima rikirihwo, irio iria ciarirwo kuu, hema gikomborwo, ni ndonire anabariji ya 130 na ni ciathire ciothe na ngicokeria Ngai ngatho ngiuga onokorwo ndinatigwo onaki Ngai nioka giconoko kiria kirari haria ri Ngai nieka atia, Ngai ni agithengia. Na muthenya uria twabangite ati Tuesday yo noyo twathikanire ngiona Ngai munene na ngira Ngai ni agirire na tugacokeria Nũngari ngatho, na ngacokeria Nũngari ngatho na timu ya Njanjo na ona platform ya Kameme ri na andu aria maheanire na andu aria othe maheanire. Hihi no kuri mundu utaiguire ngicokia ngatho no anjugire haha njuge Ngai wa muoya murathime na mumenye mundu uria wiragwo ugwatagia muthini gwatio ni Ngai ekaga atia. Nie no ndimucokerie ngatho piu tondu ni twathikanire no ndu ucio kinjoka na thutha kironda kiria ndari nakio gikihona. So ndauma gwa Kameme hindi iyo ri niguo twathire gu clear bill mochari na hau niho ndamerire riu haha niho nguonera ki, niho nguonera mwana wakwa. Okay, ni njui andu ingi no mage ku understand ngiuga uguo no gutiri kindu kiega ta kuona nigetha wiki atia witikie na hone. Mwana wakwa ni ndarutiirwo twarikia gukiria na ni ndathire na ngimukora na ndakionire mukanda haria wagereire ndonire thakame tondu mukanda ni wari murute na ngirwo mukanda ni warutirwo cause korwo twathikanire hindi iyo ri ndungiarutirwo no riu ri ni ikarite thiku nyingi uguo no nginya ngekire atia. Nie ni ndagire na courage iri itoi kuria ndarutire. Nie ndathire nginyita mwana wakwa uguo tondu ndionaga temuku karo mwana ucio aige reke njuge ni mamuigite wega. Nie ndamuhutagia uguo tondu ndamwaririe riu nda expectaga ni ekunjokeria ini uria tondu ndamuonire exactly uria ahanaga. Ni ndamwaririe na kimwira no wega no kabonge akiaritie uge kiria gia gutindikiririe hihi ri hario mundu ungekire atia ungiaguteithirie no tondu ndwaririe ri okay ngoro yakwa ni igane tondu ndamuona na nirio uria ri ihoya riakwa nguone na njitikie na ni ndetikia of which ni wekira kironda gitageka atia tondu ndigwiciria ni ngetikia kana ni ngetikira ati uguo niguo gwekire atia uguo niguo gwathire na ngimera ni thengio na ndakenda na ki tona mwana wakwa na ndaiganira no reke ngwire karo mundu ndangiganira na ndungihona kiu ni kironda gitahonaga no ni ngwira Ngai ni thengio tondu hihi ri no ngahona no ndikane ngetikira na ndikane ngetikia uguo niguo gwikire atia uguo niguo gwathire. Tugikiinuka nimepoa tugikiinuka na my brother akioya ikinya
onake it was a surprise to onake ndamenye nä arokete agathie wira uguo ndamenyete uria gwikire atia no we ari na courage neragano nä gwathikana Tuesday uguo kagikorwo uria guthire akiandika turatathi tondu nä wakirichia wa committee agigitwara itura riu ria makanitha maria me itura riu na aria mahotire kuhurira thimu makihurirwo na muthenya wa mathiko gigikinya na tugithikana no horo gikinya hau na tukira Ngai ni thengio regarding the challenges nyingi miario mingi yaritio na maundu maingi maumirite hau no ni njokagiria Ngai ngatho no korwo karugano kau kari karitu karugano kahatiirie itoikana undu ucio ni ukahona karo tondu ona tha ici ngomete taru ndiria ndi ha njiguaga ruo runene muno ndamenya ndathiite nigetha ngarorire muturire ndathiite nigetha nyume maisha-ini maya magutura ati nduri na uikaro wi mukombori no nona ni gwatinika na gwatinika wina ruo runene muno cause wathi mainuka utari mwana wathi wainuka utari kindu moko-ini maku kironda kiria kiariho handu hakihone gieka atia kiarwara makiria kiuria ni atiriri process ino ya ruo roro ruothe uragererio no na niki agent na nioi tondu kwanza nginya ari groove-ini ino ya gucangira mathikori ni arona uguo niguo gwika atia ni kinya riri kuwe akinyukirie hatiri so uragera ruo ru wi wiki mundu a benefitire nawe tondu we kiria ndagagithe ndonire we githe ndarihitwo we wainuka uguo na ruo runene muno no ni njui Ngai ni ahonanagia ni ndiretikia hihi no ngahona he mutumia igicokeria ngatho mutumia ucio ndimui ni wari Muru ni ndaiguire rugano rwakwa ire namba yakwa na kiambia kuhurira thimu na twathikana the following day ni okire akinjira ndoka tondu riri ni ngereire karugano ta kau gaku na ndoka nigetha ndukanerire ni guthie nie wakwa twari nake arite sapa nda twakoragwo nake no ni eiti arire sapa na rucini ri ngithie wira ndimutigite uria rikaga atia ndimutigaga no ndacokire kuhurirwo thimu tondu nyumba ni gutua yekire atia yatuirwo Eunice ndukanerire na ndukanauge nari koro ndwari kuo ona wi kuo na ndoka ngumiririe ngwire atirire ni kwi andu mekuga ni gutiganiria watiganiria ciana ciaku kana ni gute wateire mucii waku ndoka ngumiririe ngwire mundu ageragira nginya onake nginya onekuo tondu ni kuri kiundu gikinyita mwana na ndwike atia so uguo ri ngacokeria Ngai ngatho ni aria makoretwo makinyumiriria ngona ngano mwana report ingi ta mutumia uria warega kinya kuinuka ciana ciake iria cioragirwo na yani ni ngano nyingi ni nyingi turumirire no riria wina kuunjari mundu ndonaga taga kinya kana ukona totaga kinya wi muoyo no kera Ngai ni thengio ni tondu no wakinyire wi muoyo no thirikari itu haha njuge oi ni aririe embassy ya gwitu akwa kwena emergency cases ta ici tondu riri uragerera bado thia na mbere na kurwara gutire mundu menyaga wi murwaru no ni umenyaga wi murwa urwaragera na kuu thiini na ho ringi muigwa mundu arokira arakoma ararega gwika atia to kironda kiu gikuriagira na kuu thiini gigakurira na kuu thiini finally ugeka atia no ni ndiracokeria Ngai ngatho karo na ni thengio fiu tondu ni karugano karitu na ni karugano gakoragwo ge karitu muno nyi ndari na idea ya gwaka njeherere ki gukombora njina gikorwo ndarikia ucio ni mwana class 8 ni ndagikirite balance ya first term riu kuma hau nda fail kuma ngitara kuma hindi yothe ndikoretwo ndi wira hari ona nditi maundu maingi maritu no Ngai ni mwega tondu ni muoyo na Eunice ni tuguka hau ha ihinda-ini riri uria muturire ohana na nginya muthia-ini nitukunengera mwiroreri namba eguo no Eunice tamba unjire atiriri oro hanini na ni sorry gugucokia thutha hari uhoro-ini ucio sister ya Kagirire ari oguko itiguo ni ahotire kuingira NYS
hindi ria riu amutiga na wina kana gaka kariti ta njira atiriri kuri hihi mundu kwirite kana hihi kagiri kuri thina agereire kana kuri ciugo hihi amerire cia muthia kana o kaundu tu challenge agereire kana hari undu atigirira mundu hihi hari morito mari ageragira macungiriirie we kwihita reke njuge atiriri gutire mundu wanjirire undu ona umwe no ona ndathie ri ni ndaiguaga riu ndina murigo wake kwenda kuona kana he undu angika atia angicenjia na to ndare na thimu ri hingo ciothe ndaria na mwirite ndamuragia kagiri ni mwirigaine kaja imam kagiri ona ni arokite tondu angiokire ri no nginya angiokire muci uyu amageithio kro e within na coke atia no acoke athie haya oko ni mwiritu ucio wa my brother ri gitirivo kiu ni ajirite atiriri kagiri ni arokite gwakwa atekuigua wega na nie ndiari kuo ndari mathiko nake yone baba wa moni ni muthuri wake na agithie chemist nake katia na akimugurira dawa kuma hindi yo agurirwo dawa no aigaga ndoya ni kwari murwaru ri ona wiki giriti athirire kuziguaga okuwe itiire ri ni monire dawa dawa hau so no anyuaga ki no anyuaga dawa no gutire mundu erire gutire kanuti andikire gutire kindu andikire agiuga ati giki nikyo giacungiriirie gutire tondu na ndameraga he mundu wikirie guoko muhuko arore kana hena ki hena kanuti andikire ngirwo gutire kanuti andikire na gutire undu ekire atia augite so akuire uguo kiriga hi kioneki giake kiari gugatuika ki tiga watwira ni akinyira handu akiraga guthie college kana university ari na kirigiriro gia gwika atia muturire-ini we ne aturaga igaga atiriri no atuike ndagitari tondu no ende kuhonokia mioyo ya andu na ni warora level yake ya githomo ri ni amwitikiritie korwo ni ekire atia korwo ni athomire ni igaga we no atuike ndagitari tigitwire atiriri Eunice na pole sana ni undu wa macio na ngacokeria Ngai ngatho muno ni undu otoguo tugire agukinyirie oro wega na Ngai ni agukwe ihinda riu ria gwitikira na kuhona tondu nowe ungikwe hinya ucio mundu ungi no ageria kugeria ku understand ruo rwaku no Ngai tu wiki no ungihota gukurehera kuhona na hindi ciothe na ithuĩ tukihoya nduri kuririkanaga amen niguo riu tatwire ihinda-ini riri ri kuri wira uraruta kana urahota atia guikara muturire waku wa oro muthenya na guku turekira interview no atwira he mutumia utugeithiria haha watwira ni gukuhete guikara guku hihi niki ureka giki gia gukuhe muturire wa o muthenya okay thank you ni kiuria kiu karo kuma hindi ndokire ri ngwiciria ira niguo ndiraninire mweri mugima ndiri handu ndaumagara tondu ona ndiri handu ingithii ndiri wira na ndiagikire ndina mbeca ati ni ngiekire ati ni ngiambiriirie kawira uguo ni undu muritu muno kila kitu ni unapewa muiritu ni uyu haha ndari wira onake arikia ndari ona handu yekite ena diploma ya agriculture in general ndari ona wira arikia last year December ndari ona handu mwana ucio kuhinga cukuru egukoha negukoha no na karugendo kau tari kahuthu mamu uyu hete gikaro ti wira ri no na ni mutumia mukuru ni mundu wa wirutiri niguo mundu urwaraga anyuaga dawa no agakorwo na murigo uria wa mwito wa ati ndangenda mundu agwe hau na ndamukiria ona tarira ki uguo ndire wira ngoretwo naguo ndire gikaro na tikuga ndire gikaro nikio kiu karo gukuhete uhoro waruo jikarete uguo tondu nyumba iyo ndiri yarika niguo tuonetie mbica-ini na watwitikiria no tuonie mwiroreri kana no tuonie mwiroreri mundu ungigua ena kindu angihe gia kurikiriria ni gukumonia nyumba hari ikinyite flyover handu hetagwo Sasini nguria atiriri Eunice hihi niki urona kingiguteithiriria gukorwo ukihanda maguru-ini maku ringi ni tuge hihi ona ni wona uguo turoga mwiroreri angikorwo na kindu angikuhe gia kurikia nyumba yaku
Ũngĩtua gũthiĩ na kũu flyover rĩ, wa mbere no wende gũthiĩ kuo? Mũno tondũ ona nĩkĩo ndarĩ na kĩoneki kĩu gĩa gwaka. Nĩ ndĩkwendete for once niĩ nĩ ngoretwo ndĩ mũrĩmi ona gatagatĩ-inĩ kau gothe ndareraga ciana rĩ, ndakomboraga mũgũnda maĩ mahiũ, ndarĩ na ĩka 5 ndakomborete ngahanda mbembe na mboco. Okay, kũu na kũu maĩ ndakoragwo Mau Narok, nĩ ndathiaga ngarĩma mĩgũnda kũu. Ũguo niĩ Kilimo nĩ ngoretwo ndĩ thĩinĩ wakĩo. Kĩambĩrĩria gwaka flyover nĩ nderĩte ciana atĩrĩrĩ, nĩ rĩrĩa ngoka rĩ, niĩ nĩ ngaka na nyambĩrĩrie project ya kũrĩithia ngũkũ cia kienyeji. Nĩ nyendete mũno kũrĩithia, ndanarĩithio na hĩndĩ ndarĩithagia ngũrwe na ngũkũ na ng'ombe. No rĩu ngona kaploti gakwa ti kanene, rĩu ndaigaga atĩrĩrĩ, ona bundi agĩaka ndamwĩrire wake harĩa gakona-inĩ, nĩgetha haha ngacoka ngaya ũguo njake kiugũ kĩa ngũkũ, nduĩke mũrĩmi wa ngũkũ cia kienyeji, nĩgetha hote gũgĩtwarithia mũtũrĩre na mbere. Koguo nĩ project ũngĩenda mũno, korwo wambia gũikara kũu flyover, korwo warĩkia nyũmba yaku, na project ĩyo no ĩgũteithie gũthiĩ na mbere gũthomithia kana gaka karĩ class 8. Haya, Eunice, we nĩwe wĩmerirĩria mangoro yaku makĩria, na tugaga interview ici twĩka thĩinĩ wa kĩrathi to cia tugũka kuonania rũgano rwa mũndũ, no bado no cia kũhoya ũteithio kuma kwĩ mwĩroreri, tuone angĩhota gũkũnyitĩrĩra na njĩra ĩrĩkũ, tondũ Ngai nĩ akoragwo atũigĩire andũ o toguo watwĩra, nĩ akoragwo atũmĩte mũndũ kabere, na I believe there is a reason as to why twĩ haha nawe. To we nĩwe wĩmerirĩria mangoro yaku, nĩ ingĩenda warĩrie mwĩroreri wa kĩrathi Karo Kinyugo Mwaura, na hau mũthia-inĩ ũmũnengere namba yaku, nĩgetha njĩra o yothe mũngĩhota gũteithania nayo, nĩ njũĩ no ũkahũrĩra thimũ na ũnjĩre nĩ gwĩkĩkĩte wega, aranĩria nake. Mwĩroreri wakwa, ndagũcokeria ngatho, na nĩ ndacokeria Karo ngatho mũno nĩ kwa ihinda rĩrĩ na kuoya makinya maya magũka tũcare nake rũgano rũrũ. Reke njuge rũgano rũrũ rĩ, ũkĩrutũrũra rĩ, ũrerutũrũra nĩgetha ũmĩrĩri ũngĩ ũgekora hatĩka-inĩ teno, tondũ ona niĩ tiga nĩ kũrũmĩrĩra arĩa makoretwo mena ng'ano ta ici rĩ, nĩ ndakuĩte ngoro na ngona ta itagakinya Kenya ndĩ muoyo, tondũ rũkoragwo rwĩ rũgano rũritũ na rũgendo rũritũ wĩ thĩna-inĩ na ndũrĩ mũndũ ũngĩkaĩra. No waingĩra ũkona ũyũ nĩ agereire na akagerera maritũ na kũngĩra, na finally nĩ acokire agĩka atĩa, agĩkinya ena thayũ. Ũguo ngamwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ ndakinyire, na macio mothe magĩcoka na thutha ngĩthika mwana wakwa, na mwĩroreri mũndũ wĩ hau wathikĩrĩria rũgano rũu na angĩigua no andirĩrĩre, ndĩna nyũmba ĩyo ndakĩte, he mũndũ ũngĩrutĩra rute thimiti wake dirisha yake harĩa ndigĩtie, ĩngĩrĩka niĩ no ngenere Ngai nĩgetha ngĩe gĩikaro ndige gũcoka rĩngĩ gũkorwo ndĩ mũkombori. Nĩ ũkũmane namba ciaku cia thimũ? Okay, namba yakwa nĩ 0727 862 341. Nĩngũcokera 0727 862 341 na ĩkũruta Eunice Wangui. Asante sana. Karibu. Eunice, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ haha thĩinĩ wa kĩrathi. Nĩguo ngwĩciria kuma ndambĩrĩirie gwĩka ng'ano thĩinĩ wa kĩrathi, rũrũ nĩ rũgano rũmwe very emotional and very touching, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũgwĩka wega na nĩ agũtũma kĩronda kĩu gĩthiĩ na mbere na kũheal, tondũ nĩ watwĩra nawe nĩ ũĩ rĩmwe Ngai no agakũhe ũmĩrĩru ũcio, na nĩ wega kũririkana matukũ marĩa marĩ mega na kagiri ĩtiguo, tondũ no atwĩra arĩ mwana mũgĩ na mwana warĩ na merirĩria make, koguo rĩ tũgakiuga aroma makwega kuraga, na Ngai akũhe hinya ũcio hĩndĩ ciothe. Nĩ tũgakorwo tũkĩrũmĩrĩra rũgano rwaku hĩndĩ ĩngĩ, no tũthiĩ flyover nĩguo ingĩenda mũno, nĩgetha tuone ũrĩa kũu kũhana, na tũkĩhoe Ngai nginya project te ũrenda ya kũrĩithia ngũkũ nĩ gũkorwo ĩgĩkinyanĩra, na nĩ wega ũguo wanengera mwĩroreri namba ciaku. Niĩ ona niĩ nĩ ngwenda gũcokeria ngatho acio
makunyitirire kuma riria uhoro ucio wa gukinyiire acio othe urauga mana hanga kuma nginya haria he muiritu witira Wanjiru wari ku mwena wa Saudi kunyitirira muno kuri andu a family anyu urauga Rosemary Njeri kairetu ka my brother Lilian Njeri Donye acio and then nginya muiritu uyu wakwa ri reke njuge ona he muiritu mutumia urutaga wira Kikuyu mochari na neokire nginya mathiko to ne arumirire na neokire gwika muiritu akwa counseling ya ndaika nyinyi cause ni atwirire atiri management ya Kikuyu hospital ni ukaga gakora miriria ikarite makenda kumenya niki gitumite no wamurehire so muiritu nwe wahuragirwo thimu nona undu ucio ni muritu ni wahurirwo thimu mwiri uyu niki ureka ruo ka gutwira ko apologize na kumwaria kimurate ni management ya mochari no nginya urio ni mahurire thimu mariuga niki nona so na kiguaga ari ona kironda na agitwira atiriri nona we ni kumarucini ri oko ni mire 10 irarutwo ri ndiraga maita 10 we waririra mwiri umwe no ni ndiragira ki mire no yothe tondu riria mararira haria ndiraga nao so riria ndaiguire karugano na ngigua ni mukugira mwiri uyu ri ni ndaigire ni ngukona inywe tuomboleze na inywe na turikanireria na inywe na akariria mwiri tondu nona kaundu kau ri ti kahuthu ni warahurwo nona ni mwiritu nona no wahurirwo kurio mwiri nginya bado kironda kugethika atia akaigua ruo riu nani anjuragia atiriri mamu andu a mochari marahurira thimu makanjuria mpaka lini ngamwira nginya riria Ngai ageka atia nginya riria Ngai akenda uguo nake no ndimucokerie ngatho tondu ni amwariirie ciugo cia kumu encourage na kumuonia ti uru ndekaga ni management ndekaga atia ndarumagirira na akarona mundu wi hau ngigua no andihire school fees ya mwana uyu ndarihite o first term peke yake thaiciri kwina second term na third term nori ha mbeca cigana 1900 500 on ni boarding ni 19,000 na 500 19,500 okay kogo hari na cia second term na cia third term tondu ni wadari koretwo ndari hatu first term riu kuma second term ru no na third term ndikoretwo ndihite ni ta ngiri 40 ndikoretwo ndihite na ndiracokerio nao arimu acio cukuru ngatho tondu mwana wakwa ndaigatitwo na no private school ni ya mundu binafsi na ni ina indo irabatarania no ni magite na gukiririria tondu ni maiguire karugano gakwa na makiona hinda riria mwana ucio amon ni inene matari marathikana uguo ngacokia ngatho tondu ona no magite na gukiririria muno niguo nuguo ngatho ndina nyingi fiu asante sana Sakaribu. na tutigakiriganirwo ni timu yothe ya njanjo Maseno Ngari na Manyari Maseno Ngari ona ndioka ni aririkanaga ni anitrainire umemerekia munini muno ndi kambi uri andu matumago internship kundu twarutaga nake radio-ini yario guku Nairobi koguo ngakimucokeria ngatho cia mwanya muno na muno makiria mundu wothe warutire ciringi yake muhuko ni kuri andu mafulizaga tu na mundu ucio ndauma na mbeca akaruta tu ciringi yake muhuko na thiri nigetha ateithio cio ngi Ngai wa mwaro murathima na ndakanariganirwo ma muthenya waku wa thina riria ugakinya onake agagutumira andu otoguo turerwo haha ni Eunice ati Ngai ni akoretwo agithie mbere yake ona riria kuri na mathina koguo Ngai wa muoyo amurathime muno na hindi ciothe tutikananoge kunyitanirira tondu gutire mundu wihotaga ari wiki na mundu ndamenyaga onake muthenya wake ni uriku akabatara mundu ucio ungi koguo Ngai amurathime na muno makiria ni undu woguo mukoretwo mukinyitirira andu riria twamarehe thiini wa tabarira ino na mundu akihoya ririkana tuhoere our sister Eunice nigetha athie na mbere na kuhona ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Moranga gucokeria ngatho muno na tugitiri ha ndenda uririkane ati turugamirirwo ni kambuni ya wendia wa migunda ya Brico Homes na Brico Homes twina project kundu gutiganite no iria ndenda gukuririkania makiria ni iria turagwitira a mega site visit on the 1st of October kuria mwena wa Nyahururu angikorwo ni ukenda guthie na ithu kuona migunda ya 50 by 100 irendio na thogora wa 195 na ingi o thiini wa project iyo ikendio na 150 no nyende ubook kuhitukira namba ito ya wabici ukuhurira mwiritu witagwo Pauline waranirie nake kuhitukira
0721 077 077. Ngai wa mwe amurathime na inyue mwe kuraya tu. Ngai amumenyerere na murori magukumia na mugicoka bururi-ini. Ngai agakorwo akimucokia na maundu mega. Tuonane hindi ingi. Ritwa riakwa ni Caro Kinyugo Mwaura. Ungikama thabu 20,000 ungikama thabu ri wiga deposit ya ciringi 50,000 o mweri urihaga ciringi for 6 months. 6 months times 2 maybe cigana 6 months times it's times 20,000. How much is that? 120,000 yes. plus 50. Mudu ucio ni arikia mudu ucio ni arikia kuriha mugunda wake. So 20,000 no own mugunda wina 20,000 only. Sure. Every month. Yes. That easy and you get your title. Wow. Yes. Thanks to Brico Homes. That's it. Tado agikorwo hihi mundu aria irakona tena kinini muno no angihota gukigayania wega kahinda-ini kau ri agukorwo arikia nayo title Paul. Title ri nituheanaga title na ni uwe kuguo title ciekuo. Yes. Na mugunda uyu wona wagura wagira title yaku ri you become the legal owner of the land. Yes. Gutire ngano ingi tongwiraga there is no many stories here. Yes. You buy the land, you give Brico Homes your money, then you get your title. Yes. We don't want music all around. That is true. We want simple things.